Ta imagine mwana wanyu akora na njira ya kiriga mugacoka mukandikirwo message cia gwitio mbeca na mukerwo mwarega mwana wanyu ni akuragwo. Mwakinyukia ikinya ringi mugathie gwa borithi mugathie mukamonia message icio na makaga gwika undu. Ihiro ni rugano ruhana atia? Taikara thio koro keigura rugano rwa mwana urite na njira ya kiriga na borithi gutiri undu mareka thengia yao gukorwo makionio messages na namba iria ciramatumira threats. Ningi gutereba nguririkanie njetagwo Wandua wa Mwangi. Njitagwo Anne Nyawira kuma Karatina. Njukite guku gucaria mwana wakwa Reagan Njoroge wathomagira ya Kaivei High School. Wokire guku Nairobi kwa aunti yake kumunyitirira hanini kamwira akinyitie miaka yakwa ya kibandi. No niorire na njira ikiriga nitumucaritie kundu kuingi no tutire twamwona. Riu tukite guku nigetha turore kana no tuteithike tumenye uria wina mwana ucio. Wokire kumenya atia Reagan niorite? Okay. Thutha wa haria athire kunyitirira aunti yake ni thimu ndahurirwo anina thikũ 10 hau ari makinjuria uhoro wa mwana kana ni ndimuiguite handu kana ni ahurire thimu tondu etirio mutungi wa gasi atwara ndacokire. Ni kinya ririkũ muoire ta family after kumenya niorite? Okay, ithue ni twoire ikinya ria guthie nginya borithi na tugithitanga no ni turumireire cira uyu no tutire turagia njira ya gutunia kuria mwana uri ari na no twende muno uria wina mwana ucio atwicokerie mwana o uria hana. We riboti ya kwamukira mwana ari waimenyirie atia? Ya kwamukira mwana ni ora ni aunti yake yahurire akinjira mwana ndaroneka. Okay. Aca ndahurire thimu. In fact athie hau ari ri ni ahurire thimu rita rimwe kunjira ndimutumire namba ya brother yake no tutiacokire kwaria ringi. Na riu werwo ni aunti yake mwana niorite ndwagiire na riciria ria kwenda kumenya ora na njira ihana atia kana niki kingituma aumagare? Okay, twaria ni twagiire na kiagago na tukirigwo mwana ucio na ndoi Nairobi ri angikorwo orite na njira iriku tondu gutire kundu oi kuria ona tungiuga oi ri aikarakarite ri ni kwa aunti yake no gutire kundu kungi oi koguo ni twarigirwo muno orire atia na nginya umuthi uyu tutire twamenya. Akiuma mucio ni mwahitanitie? Aca tutiahitanitie. Ngwataniro yake na aunti yake yahanaga atia? Ni yari njega muno na mendaine muno. Okay. Uhane mwathire mugithitanga? Riu aunti yake niwe wina rugano ruu makiria tondu niwe ufuatite undu uyu na hinya muno. Tondũ nĩ tũĩ mwana ũcio nĩ akuona rũgano rũrũ rĩ harĩa hothe rĩngĩ angĩkorwo arĩ rĩ nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ wĩnayo kũrĩ we? Ndikienda atũcokerere tu. Tamwarĩria haha. Reagan harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ niĩ ndĩ ta mami wanyu nĩ ndĩrakũbatara. Tucokerere tu mwana wakwa nĩ tũkumicĩte mũno. Tondu tutiathũraine na gũtirĩ ũndũ twakũhĩtĩirie koguo o harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ twagũthaitha tu ũtũcokerere na angĩkorwo nĩ kũhĩtĩria twakũhĩtĩirie coka mũciĩ tu. Nĩ tũrathĩnĩka mũno tũgĩgũcaria. No gukorwo kwina mundu thiini wa family yanyu ugikorwo urekwira kana mundu wothe? Aca Gutire. Na kuma hindi iria
Ĩrathiĩ mĩeri 6 tondũ orĩte mweri wa gatatũ mweri 17. Hamarĩtwa njĩtagwo Mercy Wanjikũ, wĩikari wa Thika Road. Njũkĩte haha nĩ ũndũ wa Reagan Njoroge Gĩtonga, mwana ũrĩa ũrĩkĩtie gũkorwo orĩte nĩwe tũrehete haha. Mwana ũyũ okire moko-inĩ ma aunti yake, no okire moko-inĩ makwa kũhĩtũkĩra nyina kũnengera. Thiĩte kwao Mathĩra, kĩiguanĩra na nyina tondũ nĩ akorwo arĩkia cukuru, ndarenda akorwo agĩikara hau, ngorwo ngĩthiĩ nake, njikarange nake ngĩmuonagia kawĩra, wakamũiretereire kuoya gĩbandĩ na gũthiĩ college. Nĩtwokire na Reagan Njoroge na mũtugo tũkĩambĩrĩria wĩra, kũrĩa twambirie wĩra wa kwendia nguo thoko citiganĩte. Na wĩra ũcio no twendereirio o mĩeri 2 mĩega, na twakinyire handũ tũkĩona wĩra ũcio ndũrĩ na busy mũno, ngĩona ndĩmwethere handũ hangĩ angĩteithia mwena wa Huruma. Hau nĩho ndoire ikinya thutha wa mĩeri 2, ngĩmũtwara wĩra-inĩ wa mũthuri wakwa harĩa athire mwena wa Huruma wĩra wa kwendia gas. Na hau nĩho Reagan Njoroge athire akĩambia wĩra ũcio, athiĩte kũnyitĩrĩra mwanake warĩ ho, mwanake warutaga hau manyitane nake. Hau nĩho ambĩrĩirie wĩra wake. Kwĩ mũthenya arutire thikũ 10 tondũ athire ho mweri 7 na orire mweri 17 wa gatatũ. Ũguo arutire wĩra ũcio o thikũ 10, na nĩho athire akĩtio customer agĩũka akĩmwĩtia gas. Na nĩho Reagan athire agĩtio customer agĩũka agĩkora hatirĩ na mũndũ wĩra-inĩ ũcio wa gas. Na tondũ he namba ĩtigagwo hau ĩrĩa yandĩkĩtwo ya kũhũrĩra mwene rĩ, nĩ ikarire kwa ndagĩka akĩona ahũrĩre mwene nĩgetha atuĩke wa kũmwĩra nĩ akora hatirĩ mũndũ. Nĩ ahũrire thimũ na akĩamũkĩrwo, na nĩho augire haha ndoka wĩra-inĩ na ndinakora mũndũ na ndĩrenda mũtongi wa gas. Nĩho mũthuri amũhũrĩire thimũ, akĩigua thimũ ndĩroywo, kĩora rĩa mbere rĩake na rĩa gatatũ ndĩoirwo, akĩamua gũthiĩ amenye nĩkĩ. Athiĩ wĩra-inĩ nĩ akorire nĩma Reagan ndarĩ ho, no nĩ atũmire mwanake ũngĩ wa nduka ĩngĩ ambe acugurĩkĩre customer ũcio, nĩgetha customer ũcio athiĩ na akĩmũikare akĩroraga nduka ĩyo kamũira akinyĩte. Nĩaumire nyũmba na agĩthiĩ wĩra-inĩ ũcio, na nĩma nĩho akorire Reagan ndarĩ ho, akĩmũhe ihinda one kana nĩ agũgĩcoka, na tondũ arĩ mũgeni Huruma rĩ, agĩgĩciria no korwo nĩ njĩra orire kana hihi ũndũ ũngĩ wa gũkorwo nĩ arigirwo ũrĩa gũgĩcoka. Rĩonire mathaa nĩ mathiathianga o makinya mathaa 2 rĩ, nĩ oire itua rĩa kũmwetha, akĩoya nduthi agĩthiũrũrũka Huruma yothe Mathare ng'ima akĩmwethaga. Arĩkia gũthiũka kũu guothe nĩ acokire akiuma hau agĩthiĩ police station iria ciĩ hakuhĩ, akĩambia na John Saga ĩrĩa ĩkoragwo Huruma, akĩũria kana he mũndũ ũngĩkorwo ũrĩte kũu wonekete, angĩkorwo anyitĩtwo, akĩrwo gũtirĩ mũndũ rĩtwa ta rĩu rĩroneka mabuku-inĩ mao. Agĩthiĩ ka police station kangĩ kahingũrĩtwo hau karĩ kerũ, nakuo akĩũria agĩkora bado gũtirĩ rĩtwa ta rĩu rĩronekana. Nĩ athire akĩhe ihinda rĩa mathaa manini one kana hihi no agĩciria agĩũke akĩmũroraga, na nĩ oririe andũ arĩa marĩ neighbor makiuga monire oya mũtũngi aikũrũka naguo na mwena wa Huruma. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo rĩu onire nĩ gũikara mũno, agĩcoka o borithi rĩngĩ John Saga agĩciria ripoti. Athi kũripoti akĩrwo mũndũ ũrĩte hatakinyĩtie mathaa 72 ndangĩripotwo, ũguo eterere. Rĩu nĩho ahũrĩire thimũ akĩnjĩra ũrĩa kũragĩthiĩ, tondũ nĩngĩkĩiguire thimũ ya customer ũrĩa akĩnjĩra ndarĩ arona mwana na nĩ aripoti na ũrĩa akĩrwo. Tũgĩkinya tũkiuga tũgĩeterera. Gwakinya thikũ ĩno ĩngĩ nĩgetha twetere mathaa marĩa mathire, nĩ twambirie kwamũkĩra messages iria ciaugaga nĩo mena mwana, ciandĩkagwo na line ya Airtel, na messages icio nĩ cietagia mbeca. Niĩ nĩ ndandĩkĩrwo nake akandĩkĩrwo. Ũyũ andĩkĩrwo nĩ na ndagĩka 5 ngandĩkĩrwo, na ningĩ twetagio mĩena yerĩ. Ũguo nĩho twamenyire Reagan tiwe ũrĩte na njĩra yake, nĩ mũndũ ũmuoyete, na mũndũ ũcio rĩ arenda mbeca. Nĩho rĩu twambirie kwenderea na kũmũria chat nake nĩgetha tũkĩmenye arakĩenda atĩa na thĩna wĩha. Ũrĩa atendire kuga nĩ atuaga nĩwe arandĩkithia Reagan, no nĩtwona nĩ mũndũ ũramũhũthĩra akĩandĩka messages icio. Okay, nĩ twendereire nĩrĩo twonire rĩu tuoya ikinya, tũgĩcoka hau John Saga tũkĩripoti na tũkĩheo OB,
thigari cia Jensaga nicio cia tu connectire na borithi cia DCI banga-inĩ. Tukiwa makinya tugithie banga-inĩ na tukitumwo he madamu fulani uria wamukirire cira ucio na ugikiambiriria na makiambia gutuiria namba icio. Uria namba icio ciambia gutuirio kuma hindi iyo ni matwitangire tukathi tukarora magatwa marona ni maratira ki namba iyo yatumaga message ya mbere mamionaga ironeka Huruma o kuria mwana kionekire atwara Mutungi, ya keri yonekaga miena ya Mombasa Road, ya keri yonekaga Juja kundu gwitagwo Murera. Uguo ri ikiambia gutiriswo ni kikira macironeka kundu kuingi twathire thiko ya mbere ya keri ya gatatu tugitagwo utari undu tuli turona maumirira no ni hakinyire handu twiko twirio kana he mundu tungiciria kana tungikuira tukiuga kuringana messages iria turona na ni ingi ndanakorwo nyandikirwo na hau gabere he mundu tureciria. Uguo ni twaheania namba yake ya Safaricom tugerie kuona kana hari undu cingihusikana na laini ino na ni ambirie gutiriswo na laini ino we ikiwa kahinda we ugathi kuningi igio ithatu o tukigeragia horo ucio no muthenya umwe namba yo tweciragiria to niguo cie tweciragia tutia na wira muiganu ni cia macire handu hamwe na thimu ino o Murera kuria yonekete. Safaricom ya mundu ucio na Airtel ni cia macire handu hamwe. Hau ni ho riu mambiriirie gukinyira no ucio na mende kumenya no kuma hau kuma hau mundu ucio ni akinyirirwo tondu ari muhiriga wa Sara na ni twakimenyire no na makimugira mamugira akinyitwo na kioero thimu ciake ciothe. Twetereire kihoto gitu riu nikioneka ri hau niho kwani ta gwa cingimana hanini tondu handu ha kunyitwo weri arekirio hakinyitwo thimu na arekio kiugo ciana tondu ni okina twana twariraga nigetha gwiciria enyitirira natuo na tukiona no wega thimu ciake ikinyitwo na ikiambia gutiriswo no namba ino ya kiria namba ino atwandikagira message ri thimu cianyitwo ni yacenjirie message ciambirie kuingira na namba ingi ara twarigirwo thimu cianyitwo ri niki giatuma ni ciambia gutumwo na thimu ingi ni twacokirie the following day message icio kebikuwa wana iracenjirie namba iria cirathi hari ingi ni agiukire the following day toni akerekereirio kwari utuku anyitwo agithii na akira no akirwo acoke na agiuka niria ambie kwirwo arute mwana kuri ari to ni kuronekana thimu yake ya Safaricom na ya Airtel ni ironeka cirari kundu kumwe na ni etikirire akiuga ari kuanga gutwara thimiti. Kuma hau utwirio kiambiriria guthuthurio na handu hanyitwo mundu ucio ni kurekereria arekereirio tukirwo ni gugutwirio wega tondu ati marenda namba ino imaci na handset no hena wira twonire ati ni cia maci kundu kumwe na Safaricom yake ni twagire na kiuria atiriri ni ati no nginya imaci na handset tukigia na ciuria tweyuria. Kuma hau DCI ni matwirire tweterere tuthi tweterere tugituika andu aguikaraga tweterera tukamoria thimu ringi ikaga kuoyo tukahe tukerehe tukaria mbere ria keri ria gatatu tukerwo no tuthi tweterere na tuige hari handu twakinyagia tukerwo tutige kwamba kumathumbura. Hau ni twambirie ukona ciuria nikigia tumaguthi uguo tondu ni tuona hena wira na wira ungiigana na ni wacenjia twathi riu tugikikia mwe tokoro ringi ni turakimathumbura tuthi twiheki hau tutigana gucoka ringi na tutigana gwitwo nginya umuthi uyu ndio tuonire uria hakinyana ni twikara we tukihe nginya wiki igiri tukiona horo ni wikarire muno tugiciria twethe undu ungi wa gwika kana ni atungi tungiteithika ni twamenyire ni kuri DCI yo munene wa DCI tugietha ofisi ciake na uria tworireirie na tukimenya nginya niku tugithie ofisi ciake muthenya mbere tutiamukorire no ni twahirwo namba yake ya thimu twahura ndioirwo tukimugeria ndioirwo tugicoka ringi kwi muthenya wa Thursday still tugikore busy muthenya uria gitwacokire kumukora twaingirire tukimuhe thina witu agitwira thina ucio twamurehera ri ni agwitie kuma borithi ya banga-ini ni agwitie information iyo kuma kuu uguo arikia gwitia ni agatwita riria etirie tutigana gwitwo ringi tugieterera wiki igiri igithira ni twecokirie kuo ringi tugikora ndari kuo ni he ikinya twoire he mundu wandeithirie kumwetha na kumuhurira
muthigari fulani akindeithia uria aria na madam ucio uthikiririe thina wake hau ni hwetekerire kunjita na tugikara tugimutariria agitwira mwaregire guka kugimatwo ni tukira na tugakuona no gitikira kwandika OB iyo no gicoka gwitwa ni gutwita waga confirm kuma ki bangaini undu igana gutwita hau ni wanjirire riu thie njuke kwi muthenya wa Tuesday tucoke Tuesday na niwe ukahurira thimu kana ngamuririkania na ndaga kuoya nyandike ka message tugathire twakinya muthenya ucio ngimuhurira na ngimuririkania ndio uria wokite ni undu wa undu fulani ngimwandikira ka message na niho akire kiria anjirire we ebise na ndikambe kumuhurira ringi kuma hau ndendereire na kumugeria thimu ciakwa ndaigana kuoya ndandikaona message ndaigana gwika atia ngiona ni ta kesi iyo wehere tukiona hati uteithio turona hati undu turateithika kuma hau niho twakarire uguo tukahana ni hagia nduma tukirigwo gwathire atia uhoro no onekete ni hari no theri wa ni weka atia no wathira kuma hau tutigana gwitwo twiro thimu iria cioirwo ri ciatwarwo ku na kana twirwo atiriri tena wira tuona kana he mundu twanyita tondu thimu cia tiso ni iraruta ID different tondu anyitiirwo thimu inya na o thimu ena line Airtel ta inya na ciarutaga andu different ID tutigana kunyitwo itha mundu mwa wacio tukimenye kana acia amena ID nio makihetwo wira gutiri mundu ona mwe twanyitirwo na gutiri twitwo nginya umuthi unikio turamwire guka media nigetha tuhote kwiyaria tuone kana tuguteithika kuringana nawe kahinda kau mwikarire na Reagan ari mwana utaria ni kuringana ni kahinda kau twikarire na Reagan ka mieri iri ona mbere o tondu tiria mbere Reagan guka gwakwa ni ukitio maita maingi akerero turi onake ni mwana njui tari maundu maingi aya na Reagan ni ndamwihokagira wira wakwa ndamwihokagira nginya mbeca ciakwa o hindi aguthi nginya wire wika na arute na ndehere mbeca na ithabu rigakorwo ririo wega uguo ndionete uru wake ndionete aigiranite na kambuni itari njega ndai na influence njoru Reagan ndigana kuona like akinyua drugs kana kindu kingi o giothe tondu na haria athire kwandikwo wira uyu wa gas ri ni ahokekeire nginya mbeca icio tondu mwene athia kuoya mathabu hwaini niwe wigaga mbeca ni agutwara gas ni agwika uria kwagirire na gutire kindu athire nakio nginya nguo ciake ciatigirwo ro hau uko ntare kigege kiratuma DCI matinda makimuthirukia handu hamwe okay roho cio wa DCI ni ndarigirwo gitumi okidire na wira muiganu ndikana ni atia makiaririe na mwikuwirwo uyu tondu nginya muthi hau niho ndonire nduma ni yagia tugicingimanirwo tondu twetereire DCI ni andu ala ruhonge ruria rungituteithia na nie ndionete nginya uhoro tongikiria nginya wiki kuringana kuria moko-ini maria twatumwo na twakinya madam ni atwamukire wega no uria turathi kesi thiete ni kuma manyita uria mekuwire ri kana atwekuwire ri kwathire gucenjetie rugano rwathire rucenjetie nginya ukona hena tumathara turoneka mwathie ni mukoro nginya cokai ni mukoro nginya tererai hau ithu twaneka nginya mathata mana twetereire moke na twakigwa twa makiri wira no ki ni ithu tufatie guteithika uguo ni ndiga okire giatumire meki uguo muno na kwa kwagirika no ni moyo wa mundu turetha mo tutie kana ena ugima-ini wa mwiri kana ni murage kana muoyo okay ni mageragia kuga kuri anake marenyita migwate tukikiuga ni wega ona kwa ni akinyitete migwate ri tumuone tumukore atiriri mwana uyu niwe wenyita migwate kana ni uratwandikira message tuiganire tumenye niki oyo watho uria wagirire ndaigana gutwirio tondu ona matwiraga mana manyita megwatite migwate ri makonio marandika messages ri ndu no igiririki moire magithii makimanyita makimenya nio maruta wira ucio family ikigia na kihuruko riu nithu twenda tuheo kihuruko kiu nigetha tuhote kuiganira tumenye mwana witu e safe na ri ndakuite tondu ririo kiambire kwandikirwo message nginya ukero ni ukumukora mochari fulani wa gutuma mbeca ri riu ni hotonire hena ugwati tutingimurekia oro uguo mwana ahoragwo agicokagio na mucii ona kona uru uriku ndungirekereria mwana oriri oro uguo riu tutige gitumi gia gwika uguo ndu ucio ni ukoragwo ndituhina na rikio gitumite tukorwo twi haha nginya muonetie borithi message ati mwana wanyu ni akuragwo ri gutire nginya uri othe mari mate nginya tumuonetie message mwana itu ni akuragwo na kuria nginya turonio tondu ni maonekania andu mamuhonjete maundu maingi makaiuka ni moekaine ndeto nyingi nginya kuria twanaruta wira nake thirete ni nginya ciakwa nie mwenyewe ndaga kurehe mbeca icio ngukorwo hana ni njui wikaraga hana ona nginya muturire wakwa wi ugwati-ini
no na tumuonetie maundu macio mothe gutire undu wendereire na nginya umuthi uyu ni mieri 6 tutire twetwo tuona anja tutire tuona iriumiriro tutire tuona Ngai. Riria we wonire message icio ri magetia biari niki giokire meciria-ini maku na mwana wanyu ni akorirwo ora? Riria ndonire messages icio ri ndambire kurigwo mbere ndire ngiraji na mundu guti mundu ndina thire wake hatiri handu ndanakorwo ngikuruhana na undu wigie kiu kingituma mwana uyu na wakiri ngona oikorwo thina wari nie ri ni ndi ciana angioete nie kana mwana wakwa athiru nani riu ndimenyaga gitumi kiria giatumire no meciria-ini makwa ri ndamenye ni mundu wina na undu kuringana na messages na mundu wina ngiraji nani ira ndageririe kuingirana nake na message we etagio mbeca tukirigwo ni mbeca enda kana ena nie ngi na mutundo wa mwana uyu. Nä ndumärä kå nayo kå rä å rä a hihi å rekwä ra wamunyitire mä gwate? Ndumärä ä rä a ndä nayo harä å rä a wamunyitire mä gwate kana harä å rä a nginya thimå icio cia macire tondå nä ciahananie na hakigä na kaåtheri kanini oikorwo nä we wä na mwana å cio kana o må ndå å ngä kana o må ndå å ngä å rahå thä rwo niä kä ndå ingä mwä ra thä no nä ya må thiå rå rå ko na gutirä mundu utangĩgerera ũndũ-inĩ ta ũcio na tondũ nĩ mũhĩrĩga wa Sarah nĩ ngũcokera haha nĩ mũhĩrĩga wa Sarah ndikugĩte na nĩ mũndũ wĩna ciana rũciũ rwake na ciana ciake tondũ nĩ mũtũrĩre wa ciana ciake rĩrĩa aranyita mwana wa mũndũ ũngĩ rĩ na nĩ ruo rwa mwana rĩ akamũnyita na akamũiga handũ tũtũ kĩrĩa aramũgereria rĩ through mbeca kana ona ngiraji ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ rĩ angĩingĩra magũrũ-inĩ ma nyina mwana ũcio rĩ kana ũrĩa tũragerera rĩ atuĩke nĩ mwana wake woetwo angĩigua atĩa muturire wa mwana ucio tondu kono wake na riu ngiuga rucio rwa ciana ciake ni ruo arathukia tondu thino nayo kwitwiragwo irihagirwo guku thino ningi mwira hari ari arekererie mwana ucio ko amenye aitha emwe kana uri amwikite tutiuwi no tungihoya Ngai akorwo ari muoyo tondu Ngai iria araherithia wathi urihagirwo thino na ni tuhoete muno ni tugamite na ihoya muno na ndakakene muno ni mahoya na maithori ma andu toni aturiritio ha kuigana na uru uria ekitwo ri tutire mundu turagite ni uru ngikarirwo thi tumenye ni uriku tutiwagite mundu tutirekete uru ona tutimutunyite mbeca kiuge ko ni mbeca arakienda tufeca ni arekerie mwana uyu iyo ni ndumiri ya ngimuhe etwe muciari na amenye ni aciarite na igwe ruo rwa mwana ucio atue ni wake unyititwo uguo wake angika uguo angiigua atia no wanairwo mwana mugima gicoka akiurira moko-ini maku ri tondu kau ukoya na njira hana atia? Kaundu kau nikaheaga stress nginya ndanekora nginya ngikona pressure nĩ ũndũ wa mwana ũcio kũrĩra kũingĩnia nĩ hamũhaka ngona kĩroto-inĩ nĩ ndamuona ndekora nginya kĩroto-inĩ ngirĩra tondũ mwana ũyũ rĩ moko-inĩ makwa ndorĩire moko-inĩ ma andũ ao na ndiamwete na niĩ njũru twendaga kũmũteithia mwana ũyũ akaumĩra kũndũ gwetha ateithie bũrũri ateithie andũ aingĩ ũguo nĩguo niĩ aitũ yarĩ no rĩu ũtuĩkire orĩra moko-inĩ maku ũndũ ũcio nĩ ũigua ũtarĩ mwega tongia ni ukona muciari unjui kuma tene ri na ni uria twana mwana ucio na tiria mbere kana ria kiri guka ri nginya gekani no gokaga ri ko ni mundu utaranielewa no atue undu ungi nona ni kindu ire ikinya ria gwetha mwana ucio aitha niwe winyitite aitha ni kwari aitha ri bangi-ini kabango wage ni kwa kiri tumenyage ni hwa tumwithambe ka tumutware twiki uria twageire gwika nake ndingitiga kumwetha nginya ndagika ya muico to ndihomokaga ndionaga thayo undu ucio wacungiire nginya wira wakwa gucoka tondu ndambire kuhinga wira tondu ndagika yothe DCI uka ndu uritwo thaa cigana ndekora nginya wira wakwa ni wacokire thi kwitukira gwetha mwana ucio. Ngwataniro yaku na aciari a mwana ri ikoretwo ihana atia thutha uyu mwana ni ora? Ngwataniro yakwa na aciari a mwana ni njega muno nyina ona brother yake ti handu nyonete uru no andu a mwena wakwa muthuri ni manjuragia ciuria nyingi ni ndikimacokagiria na gakimera mwana no ndiragietha no mwena wa nyina ni tukoretwo tukigeria nake na niokaga tukageria kumwetha nake uguo ndingiuga ni njuru ni mageretie kunyumiria na tiganio ni andio ingikite atia toko ni manjegemeire manjokererie blame iyo ri toko na thaici ndingire hau ndi ingiuga ni njega. Ngwataniro yaku na muthuri waku ihana atia thutha uyu mwana ni orira moko-ini manyu? Okay, ngwataniro itu nake twonire atiriri hati hare haguikaniria moko nitunyitane ona kuri uria kuri ndio no meciranirie maundu maingi tugerie gwetha mwana ingiuga ni njega tugetie ng'ano uria tugwika atwagerera maundu maritu tondu horo wa gwetha mwana nduri itheru ni rabatara nginya kundu kungi unyu maguta wiki ate na no nginya ung'eng'ane ndikiuga ni njuru tugeretie kunyitana uria kungihotekeka twethe mwana ucio. Ni ndumiriri ku winayo kuri we?
ndũmĩrĩri ĩrĩa ingĩkorwo harĩ Rigani o harĩa angĩkorwo arĩ, tondũ ndingĩmenya harĩa hacoa na ndiĩ nĩ arĩkũ mamũnyitĩte tondũ ndiramenya nĩ mamũnyitĩte. Kĩrĩa ingĩmwĩra Rigani nĩ twakũwendete okorwo nĩ ũratũthikĩrĩria na tũgwethete, ta aunti yaku gũtirĩ njĩra itahũthĩrĩte, gũtirĩ kũndũ itathiĩte, nĩ thiĩte kwa DCI ciothe, nĩ thiĩte kona ciothe nginya ngĩgakinya ũkahamithia ũngĩgwetha. Tũtirĩ twakorwo na thayũ kuma mũthenya ũrĩa worire, kĩagago kĩa ngoro, aciari na ciũria nyingĩ. Rĩu ingĩkũhoya o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, ingĩkũhoya harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, okorwo nĩ ũratũigua matũcokerere, tũtigũthũire, tũtiagũthũire, tũtirĩ ũndũ mũru tũrĩ twagwĩka. No tũgũthaithe mwana witũ, titwagĩa thayũ tũtikomaga o tũgĩciria ũhoro waku. Mami wanyu ndarĩ na thayũ, brother yaku ndarĩ na thayũ, niĩ mwene ndirĩ na thayũ. No tũkwĩhoe harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, waigua ciugo ici matũcokerere. Angĩkorwo wĩna njĩra nginya ũngĩtwetha ya thimũ, no tũkwĩhoe tũhũrĩre, nĩ tũkwendete harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Ũno ũgĩkio. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩenda kwĩra mami wa Rigani? Kĩndũ kĩrĩa ingĩenda kwĩra mami wa Rigani wa mbere nĩ kũmwĩhoya, tondũ wa mbere no ndĩmũcokeirie ngatho tondũ tiga nĩwe ndingĩrĩha, tondũ korwo nĩ aheire pressure cia gwetha mwana wake, tondũ andũ matikĩhanaine, kũrĩ mũndũ ũngĩciria mecirĩre agĩthiĩ Nairobi ora atĩa, no ndĩmũcokerie ngatho nĩ kũnyita guoko, no ndĩmwĩre tũthiĩ na mbere na kwa, tondũ nĩ tũhoete na njĩra nyingĩ mũno, nĩ tũgeretie njĩra nyingĩ mũno, athiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai na gũkirĩrĩria mwana no tũkamuona, na nĩ njũĩ nĩ tũkamuona na ũgima wa mwĩrĩ, tondũ thamiri yakwa nĩ iguaga mwana ũcio na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ wakinya handũ ũrĩa kwĩrwo atĩ we nĩ wonyitĩte mwana ũcio mĩgwate? Aca, ndirĩ ndakinya handũ ha gwĩkũĩrwo, tondũ kũringana na ũndũ ũrĩa ndawoire rĩ, ndirĩ ndatigana naguo, ndirĩ ndaũgũma na mũndũ ũngĩkũĩrwo rĩ, kana mũndũ woete mũndũ rĩ, ndangĩoya ikinya rĩrĩa rĩothe njoete, ndangĩbĩcana nginya na thirikari na njĩra ĩyo bĩcanĩte, ũguo gũtirĩ mũndũ wanakorwo akĩnjĩkũĩra, no harĩa rĩu itakĩũĩ ngoro-inĩ ciao, no ndirĩ ndekũĩrwo, ndirĩ ndakorwo na mũndũ ũranjĩra nĩwe wĩkĩte ũũ. Wanaikara ũguo ũgecũrania, ũgeciria tokorwo hena mũndũ wĩna grudge nake? Okay, rĩrĩa twathire tũgĩtuĩria ũhoro wa nyamũ ĩno ya macire namba ĩno rĩ, nĩ ndonire hena grudge ĩngĩkorwo ho, na grudge ĩno nĩ ya mũhĩrĩga ũcio ndauga wa Sarah, tondũ mũhĩrĩga ũcio wa Sarah na mũthuri akoragwo nake marĩ mũthuri na mũtumia, na nĩ matiganire, na niĩ ndakorire matiganĩte tũkĩnyitana na ũyũ, o ta ũrĩa andũ matiganaga kama kawaida, ndiaingĩrĩire atĩ kĩhiko ndakora, ndakorire kĩhiko gĩtarĩ ho, ta ũrĩa nani gĩakwa kĩathirire, tũkĩnyitana. Rĩu ruo rũrũ rwa kũnyitana ngagĩciria no korwo nĩ rũtũmaga mwanake ũguo, tondũ ona nĩ ndanakĩũria atĩ angĩkorwo nĩ ũndũ mũru, tondũ messages nĩ ũrakĩona hena kangiraji karoka ka ũndũ rĩ, nĩkĩ gĩkĩ gĩatũmire ũnyite mwana ũko ũtangĩbĩcana nani niĩ mwenyewe. Rĩu ngagĩciria either nĩ ũndũ ta ũcio, tondũ ndirĩ ndakorwo na ngiraji na mũndũ ũngĩ na kũu mbere, ndirĩ ndaingĩra kĩũndũ-inĩ ta gĩkĩ rĩngĩ, niĩ ndirĩ ndakorwo ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, nginya ũrĩa mũndũ anyitagwo nĩ thigari ndirĩ ndekora thĩna-inĩ ta ũyũ. Ngagĩciria either ngiraji ĩkiumĩte hau na mũndũ okaga akiuga ũrĩa arakĩenda, tondũ ndingĩkorwo ndĩkĩrĩ wa mbere na ti mũciĩ ndatigithwo kaira kũrĩ mũciĩ mũthiru kana mũtigũkanu. Rĩu ngĩciria niĩ ngĩciragia ũhoro ta ũcio mwĩcirĩrie-inĩ wakwa, na kũringana na namba ĩyo ya macira nĩ ya mũndũ ũcio. Nĩ wakinya handũ ũkerira ũguo woire mwana wene? Ndanakinya handũ ngerira, ona nginya ngera nyina nĩ ndĩrerira, tondũ ndauga akorwo ndiamuoire rĩ, ndangĩorĩire moko-inĩ makwa. No ngacoka ngauga atĩ tondũ nĩ orire na ũndũ ũyũ nĩ ũhanĩkire rĩ, nĩ atĩ ũngĩingĩka, no kũgeria ũrĩa tũngĩka tuone mwana ũyũ, no merira manakorwo me maingĩ. Ĩno nĩyo namba ĩrĩa yatũthirĩtanaga, na ndambĩrĩirie kwandĩkwo Aunty Nihurumie nisiuawe. Ngĩmũria nani anataka kukua huyu mwanaume, kaa hiyo pesa hataonekana. Huyu mwanaume kaa hiyo pesa hataonekana. Ndio ria maanishaga hau, mwanaume mgani? Ngĩmoria ũguo, na anataka pesa ngapi? Igĩkira ngĩandĩka dear son, kwani ulizip? Toma gĩtua nĩ mwanake ũrandĩka, nilikuwa naongea na boss na amekataa kutuma pesa. Ngĩmũria nilikuuliza huyo mtu anataka pesa ngapi? Akiniandikira kijana, nikiuawa ambia mamangu ukweli
nimeuawa juu ya umalaya yako na hutawahi pata amani. Akiniandikira 200,000. Ndivyo amekwambia ni si ex wangu? Ngimuulia huyo akijia mwambie apunguze. Mwambie apunguze, nitatuma na nipe namba ya kutuma ama nitamletea wapi. Akijira amesema ka pesa hakuna, Monday tutembe moti mochari mtanipata. Haya, akitinia kiuga namba atakupea kesho. Agitinia bei daba gini haria akiandika 15 gina irigana rimwe ria 50k mwisho. Tori horo wa gutuma mbeca gutonda ici citire na mbeo ri ndi anjirire ni akurogota ID reke thome. Nataka kuregister line wakiokota ID. Niguo rimairire ati mwanake akicoka gikaikara kijuda kiragiwa sasa mpaka lini. Nimuria wanaokota ID ya nini? Nimesema gicoka gimucokeria no gima nimesema kesho zikiingia. Tondamiria haro jetereire mbeca. Hawezi kubali kwa simu zao msiwa track. Niho nduda kimusubaithia gima nimeelewa. Njitagwo Hudson Kamau na haha tukite gwetha Reagan Njoroge, mwanake uria ndakoragwo nake hakwa wira-ini na ndamurehete mwanake ucio makoretwo makiruta wira wa kwendia nguo na tata wao. Wira ugicoka thi kidogo ngimuoya oke atendagi hakwa nduka-ini mena mwanake ungi okuteithia mwanake ucio. Riu na okire ndamuire date mweri 7 mweri wa gatatu na date 17 niguo Reagan orire na ndahurirwo thimu ni customer nduka-ini akinjira nduka-ini na arenda kwatendwo no agikora hatire mundu na to namba yakwa ikoragwo displayed hau nduka-ini ni yahuthirire kuhurira oke niguo akioneka ni aguteithika. Nindahurire mwanake ungi nindahurire Reagan ngikora thimu yake ndaroya ngimuhura ngira maita maigana ona agikorwo ndaroya ngiciria hiya athire delivery ni agucoka ngituma mwanake ungi oke amuteithiririe na riria mwanake ucio ndeirie customer ucio ngimwira ndakambe kuma hau nginya Reagan acoke. Agiikaranga na thutha wa taitha ni acokire kuhurira ringi akinjira Reagan ndari aracoka nduka-ini na iguo riu ndakiambire guthituka irigwo itha igima agikorwo athiete ku ngioya ngari ngitengera nginya wira-ini ngikora ndari arakinya na iguo ndambirie gwiciria hihi no korwo agithire aremwo ni gucoka tondu ndakoretwo ikara area iyo akorwo ni atukanirwo ni njira icio cia kuu ngiciria hihi ni athire aga njira ya gucoka ngiciria riu ndimwethe na njira ya kuoya nduthi ngithiuruka kuu ngirora kana no nyone mundu wi handu na thutha wa guthiurukanga kuu guothe ni ndamwagire ngiciria hihi no arigicoka to ni mundu mugima na thutha wa mathaa maigana ona gwikinya kindu thaa 10 uguo no rite thaa iria ndamwagite agirwo nduka-ini ni kwari thaa 5 ngiona riu mathaa macio ni makira ngiciria hihi no korwo agithire acemania na borithi cia munyita niguo ndathire nginya police station ya Huruma ni etagwo John Saga ngiuria kana kwi mundu etagwo Reagan Njoroge unyitetwo kuu akinjira gutire mundu ta ucio ngithie police post ingi etagwo Utalii ngiuria ngirwo gutire mundu munyite na hau ndauma hau ndakinya nduka-ini ngihura thimu yake ringi ituika muteja riu ndaingiraga riu ngigia na wasiwasi ngihurira tata wao kimwira uria guthiite na tugikiuga turare na tugikinya mathaa ma kihinga wira atari aracoka na muthenya ungi riu tugikirokera wira niguo ndoire ikinya ria guthie borithi muthenya uyu ungi guthie ku report
ngĩrwo ndingĩriboti mathaa 24 matarĩ mathiru nĩguo mũndũ aribota ripoti ya missing person. Na muthenya ucio naguo riu ũgĩthira twetereire Reagan nĩ egũcoka. Muthenya ũngĩ mathaa ma kuma thaa 5 twambirie ku receive messages cigĩtwĩtia mbia ciugage nĩ Reagan na he andũ mamũnyitĩte na marenda 200,000 nĩguo mamũrekererie. Nĩguo rĩu tuonire no nginya tũthiĩ to report na tuonanie message icio, na o tũkĩoya ikinya rĩu twĩna tata wao tũgĩthiĩ nginya Huruma tũkĩreport na tũkĩmonia message icio. Thutha wa gũtũhe OB matũribaire kwĩ DCI arĩa mabatiĩ kuoya case ya icio cia abductions, na tũgĩthiĩ nginya kwĩ DCI arĩa twaheirwo Abanga-inĩ na tũkĩmerethera na makĩandĩka rũgano ũhoro ũcio twamaheire, na tũkĩmahe nginya messages o tũkĩmahe message no ciathiaga na mbere na kũingĩra, na makiuga nĩ megwĩka ũtuĩria. Tũkĩinũka o twetereire nĩ megũtũhe riboti ĩyo yekire atĩ ĩyo ya ũtuĩria wao. Tũgĩthiĩ na mbere o gweterera mũthenya ũyũ ũngĩ tũkĩroka tukimoria no twakiriga message no ciathiaga na mbere na kuingira, tukiuga ona cirathiĩ na mbere na kuingira tuthie tumatwarire nginya ici ingĩ cicokete kuingira kuma twamatwarira report. Makiuga no mareka uchunguzi na marĩkia uchunguzi megũtwĩra. Muthenya ũyũ ũngĩ thutha wa thikũ 2 nĩ matũhũrĩire magĩtwĩra tũthie, na tũgĩkinya magĩtwĩra he mũndũ maranyitire na mũndũ ũcio nĩ maroire nginya thimũ ciake, no thimũ ĩrĩa yandĩkaga message matiamenyitire kuma kũrĩ we, no magĩtwĩra kwĩ mũthenya wa Saturday thimũ ya mũndũ ũcio manyita na namba ĩrĩa yatwandĩkagĩra messages nĩ cionekete ciĩ handũ hamwe kũndũ gwĩtagwo Mũrera, na Orio nĩ augire nĩma mũthenya ũcio nĩ arĩ kũndũ gwĩtagwo Mũrera na athiĩte gũtwara thimiti. Rĩu tũgĩkĩona ta twakĩona njĩra ya kuona Reagan. Mũthenya ũcio anyitwo nĩ tuonaga ta harĩ na twacoka gũikara thĩ nĩ tuonire harĩ na mũndũ waingĩrĩire ũhoro ũcio, tondũ na nĩ ngwarĩria mũthuri ũcio ũkoragwo etagwo ithe wa Mbũgua kana Peter Njenga. Peter Njenga nĩ twĩciragia he thimũ wahũrire na ũkĩhũrĩra mũnene fulani, na ũcio nĩwe wa interruptire justice ya kuona Reagan, tondũ nĩ tuonire maũndũ magarũrũka thutha wa we gũka, na we nĩ watũraga kũu gwakwa na kaingĩ ndagũkoraga hau ngeragwo wĩ bundi, na tondũ he mũnene ũmwe nake nĩ twĩciragia we nĩ wa interruptire ũndũ ũcio through kũhũrĩra mũnene ũcio, na nĩ ngwĩra nginya na mũnene ũcio wahũrĩirwo thimũ amenye he kĩhoto kĩagire, tondũ ndwamenyire ũhoro wa ma na ũrĩa maũndũ maya makinyĩte hakinya nginya mwana nĩ ekuoywo, na nĩ ũngĩarekire DCI meke ũtuĩria wao matuonie kana matũhe njĩra ya ũrĩa gwathire na mbere. Rĩu kumanagia na hau nĩ twambire kwĩragwo ũka mũthenya fulani kana nĩ tũkũmũhũrĩra thimũ, tũkaga kũhũrĩrwo tũgetwara, na hakinya handũ nginya ona ithuĩ tũkĩnoga gũthiaga na tũkĩproceed tũkĩona tũtirateithĩka kũu nĩ tũgũthiĩ kwĩ DCIO ũrĩa mũnene wa DCI cia Banga-inĩ, na ngĩheo namba yake ngĩmũhũrĩra, eko ndarĩ hakuhĩ mũthenya ũcio nĩ akoretwo athiĩte mathiko, na akĩnjĩra mũthenya ũrĩa gũkorwo kuo. Nĩ twacokire acoka tũgĩthiĩ na tũkĩmũtarĩria ũhoro wa Reagan na kesi itũ harĩa kinyĩte, na agĩtwĩra nĩ kũ-enquire kuma kũrĩ
investigation officers a Banga-inĩ arĩa marĩ na case ĩyo, na agĩtwĩra tweterere nĩ egũtwĩta. Mũthenya ũrĩa atwĩrĩte nĩ egũtwĩta ndatwĩtire, tũkĩhũra thimũ, agĩtwĩra ndarĩ hakuhĩ busy he meeting nayo, na tũgĩcoka tũgĩkinya atĩ mũthenya ũrĩa atwĩtire nĩ atwĩrire rĩu inyuĩ nĩ mũgweterera mweterere nginya niĩ mwene ndĩmwĩta nĩguo mũke mũmenye case ĩno harĩa ndĩmĩkinyĩtie. Ndarĩ atwĩta, na twaikara thutha wa ta wiki igĩrĩ nĩ twacokire kũrĩ we. Agĩtwĩra akoretwo na maũndũ maingĩ mũno, ndakoretwo akĩhota kuoya case itũ kana kũmenya ũrĩa ĩthiĩte, no nĩ ekũmĩkĩrĩra. Na kumanagia na hau gũtirĩ hĩndĩ arĩ atũhũrĩra thimũ rĩngĩ, na kĩhoto gitũ tuonire ta kĩaga na njĩra ĩyo. Nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ ũngĩtũma kũrĩ borithi cia Banga-inĩ? Borithi cia Banga-inĩ nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ mũtangĩekire nĩguo tuone Njoroge, tondũ nĩ mwĩhokeirwo na mwĩna indo ciothe cia thirikari na equipment ciothe mwĩnacio cia kũhota gwĩka ũtuĩria, na to inyuĩ no inyuĩ mwatwĩrĩte kana mweka investigation cianyu mũgĩtwĩra hena kaũndũ muona-rĩ, kaĩ gwathire atĩa mũgĩcoka kũgarũra ũndũ ũcio? Gwathire atĩa nginya thimũ tũkĩigua nĩ mwaneana? Gwathire atĩa ũhoro ũyũ mũkĩũtiga na warĩ ũigĩrĩrĩku wanyu gwĩka ũtuĩria? Niĩ nĩ ingĩhoya thirikari ĩtũhe investigation officers angĩ arĩa mekũhota kuoya case ĩno na matekũhota gũtuĩka atĩ mekũhota kũruta wĩra wao batarĩ kũingĩrĩrwo nĩ mũndũ handũ. Na in fact ndũmĩrĩri yakwa nene nĩ kũrĩ mũnene wa DCI nĩ twandĩkĩte marũa na tũkamatũma headquarter. Nĩ tũgũkũria ona wacemania na marũa macio ũmaconcede na njĩra ya atĩ nĩ mwana tũretha, mwana warĩ mũgima, na njĩra ĩrĩa yokire ya kuoya mwana ũcio nĩ njĩra ya Kĩriga, na nĩ through messages iria cingĩhota gũtrackwo, iria DCI through equipment iria mwĩnacio cingĩhota gũkinyĩrĩka na tuone kũrĩa mwana athire. Na mũndũ kũnyitwo ena mahĩtia ma kuoya mwana ũcio nĩ abatiĩ oerwo ikinya, na angĩkorwo nĩ Reagan ũkũringana ũguo DCI agĩtwĩria atĩ nĩ marekĩnyita mĩgwate. Angĩkorwo nĩwe ũkĩnyitĩte mĩgwate, DCI mũtũteithie mũnyite mũtũrutĩre Reagan kũrĩa arĩ. Angĩkorwo nĩwe ũnyitĩte mĩgwate akĩoerwo ikinya rĩwe. Ngwatanĩro yaku na mũndũ ũyũ mũrekũĩra wa mũhĩrĩga wa Sarah-rĩ yatariĩ atĩa hihi? Ngwatanĩro yakwa ndĩarĩ njega tondũ nĩ twakoretwo twĩna difference na tũkagĩa na separation. No gerie gũthathaũra kidogo. Ciarĩ tuge yarĩ family dispute na mũndũ agĩikara kando, tondũ dispute gũtikĩaga, na ũngĩona maũndũ harĩa makinya mũndũ nĩ endaga gwetha thayũ wake. We nĩ arĩ akwĩra kaũndũ hihi gagĩkũmakia? Mĩario-inĩ gũtiaga ũndũ mũndũ arakwĩra, no ũgakinya kuona hihi ta harĩ kinya handũ ũgerwo ngero. Na in fact ona thutha wa kuma kwĩ DCI he maũndũ makoretwo unfold, na tũgacoka kũmenya atĩ hihi he andũ makoretwo makĩhũthĩrwo arĩa manadũmĩra nginya threat na makaugaga nginya nĩ armed. Na nĩ njũĩ DCI nĩ mekuoya ikinya tondũ OB cikĩrĩ ho, na
in fact mundu uyu neugaga ni well connected na andu na niho nginya guoya witu ukoragwo uri muingi tondu ciana ni twiciragiria hihi to ni monire twaga gwika uria mendaga na Reagan through gutwitia mbia tukiaga kuruta ni tuonaga ta kungio ta mangio ikinya ringi moe mwana ungi na no twende thirikari ituteithiririe niguo andu aya to ni andu ivo andu makinyire kuoya mwana iyo ni mieri 6 yathie guthira na matire mamurekia tuti uria mamwekire message matwandikagira magatwira twakuruta mbia ni mekuraga mwana tuthie tumuroe mochari fulani ni tukuhoya thirikari ituteithie undu uyu kinye muthia niguo tugie nginya na security itu. Ni ndumuriri ko nayo kuri muiretu ucio nini ningimwera aikona niwe wina mwana niarekererie mwana na amenye muciari wa mwana uyu ni mutumia take ningumwira amenye muciari wa mwana ucio ni mutumia take na aturana na maithori ena andu ao marigagwo macemanagia thini wa family gathering makaga Reagan bakarigwo Reagan athire ku uguo muci ucio nduri wagia thayo na matiri mona gikeno kuma riria Reagan agire na ndari amariria eko niwe winake ni akireke Reagan arie na andu ao mamenye Reagan eho na sawa tano mokire nake ndagika cia muico ri hino hota gutariria hihi ehumbite atia ahana atia. Reagan niwe wakoretwo ahingura nduka muthenya ucio ndiakoretwo ndamuona muthenya ucio no ahingurire nduka na Reagan ari mundu wa ndenjete ari na njuiri nene na agithie nderitwo kirite jacket ya yellow na uria aumire Reagan gutiri kindu akuire tondu ona mbia iria ciendetio muthenya ucio ciatigirwo hau nguo ciake ciatigirwo hau dust coat iria ekiraga ya wira yari o hau uguo Reagan gutiri kindu akuire tiga mutungi uria atwarire na kuringana na uria uthuria wekirwo ni kuoneka ni mundu wa muhuriire thimu amutwarire mutungi na uguo ire mutungi agithie ndari oneka ringi ndacokire gugacoka nduka-ini ringi. Hihi haria murutagira wira ni hari CCTV kana ageririe kuria hatiari CCTV function cirutaga wira hau no ni ndageririe kuria neighbor hau kana ni monete Reagan kana guthire atia ndagika ya muico makiona Reagan makinjira Reagan oire mutungi athie mwena wa Huruma na matire maramuona ringi. Sawa. Andu mangienda kumukinyira mwita family ya Reagan no utuhe namba ya thimu just in case angikorwo nionekete hapi. Mundu gikorwo onete Reagan Njoroge kana amuiguite hari ari no atuhurire namba 07 920 144 92 kana akiripoti borithi yothe hakuhi niguo tuhote kumenya haria Reagan ari.